no cio ngĩkwenda kũmwĩra nĩ kũrĩ andũ maraugaga Jimmy nĩ ahotwo ndanakinyia mathaa marĩa atwĩrĩte 80. No cancer nĩ tũtarĩrio hospital-inĩ ĩno ũrĩa yũkaga ĩgeka. Cancer yũkaga ĩkanina mũciĩ ĩgatiga andũ matarĩ kĩndũ, na yanina mũrwaru no gũkua akuaga, na ithe tiguo ũguo. No taguo mũthenya wa hwaĩ kana ũmũthĩ rũcinĩ nyendire kũmuonia ũrĩa cancer ĩrigagĩrĩria. Koguo niĩ gũtirĩ mũndũ tũgũcindanaga nake, gũtirĩ tũkiuma kĩhĩtahĩtano-inĩ na mũndũ. Niĩ nyuma kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kuonania ũrĩa cancer ĩngĩka, na nĩguo kuonania ũmũthĩ ũrĩa cancer ĩkaga wona yanyita mũndũ. Jite mugeni witu wa Gĩtĩo aikwajiri nginya Gĩtĩo ri umuri uyu anda jahil riu nĩenda gwĩta mugeni witu wa Gĩtĩo mũndũrũme ũrĩa ũrabunjire rekondi thĩ yothe, ũrĩa wabunjire rita rĩa mbere moko-inĩ ainĩire mũtĩ akiuga mũtĩ ũyũ mũkuona. Nĩ mũĩ rwĩmbo rũu kana mũrĩ aho makutani? Nĩ mũĩ rũinagwo atĩa? Rĩu pastor nĩareheririo ũhoro ũcio rĩu. Rĩu Pastor Jimmy araugia kũnyitĩrĩra mũtĩ ũcio, na ni maũndũ mothe mekĩkaga kwagĩrĩra. Nĩ mũĩ nĩkĩ? Ona ũguo Jimmy aranyitire mũtĩ ũcio mathaa 79. Mũndũrũme ũyũ nĩageretie mayanga. Wegeria gũthiĩ kũnyita kũgũrũ kwa mũthuri waku 1 hour. Grace pero ugo bora kwendera na nginya hikinjo ara kwa mwana na ugo mama kende ndirageria kurora mũiku wa ndekire na ndiramuona haha ona ika mũikia ngirinde mwĩre thiĩ ũkĩhiragia mwanake ũyũ ararutĩra angĩkorwo nĩ wĩikarĩte thĩ rĩu ndĩrenda ũrũgame na igũrũ twambe twamũkĩre haha. Mũndũrũme ũrĩa watũma Mũrang'a yarĩrĩrio mathaa 80 na thirikari itũ ya kaũntĩ ya Mũrang'a korwo yamenya kĩheo gĩkĩ, ona korwo ngavana nĩamũreheire 100,000 thibitarĩ ĩyo athire ya Mũrang'a mabatiĩ kũmũtua brand ambassador. Nĩnĩroiga mabatiĩ kũmũtua brand ambassador wa thibitarĩ ya Mũrang'a. Nĩraba ũndũ nĩraba baya ndiũĩ mabatiĩ igagĩkĩra njĩra nĩwamenya sawa. Ndĩrehoya ngavana witũ wa Mũrang'a atue mwanake ũyũ brand ambassador wa Mũrang'a Referral Hospital, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa arĩthiaga kũu agathikagĩrĩria mateta ma andũ arĩa marathondekerwo kũu. Ũguo nĩ wega andũ a Mũrang'a no mwende matuĩke brand ambassador wa Mũrang'a. Ndĩrenda tũgũrũkie kamera. Andũ a Mũrang'a no mwende mwanake ũyũ atuĩke brand ambassador wa Mũrang'a Referral. Ũrenda matano ya guoko igũrũ ndiĩkane ũyu no mwende atuĩke brand ambassador wa Mũrang'a Referral. Ngavana witũ twagũthaitha enda handũ kaba buthe mũndũ ũmwe wandĩke ũyũ, tondũ no gũkorwo hena mũndũ wĩna mĩaka 64 akinyĩtie mwaka ũmwe arithae na rĩhũ ciothe ainũke tũhe mwanake ũmwe wĩra. Nĩmwetĩkanĩria naniĩ ũguo?
Pastor Jimmy talk of the Mr. President. But 3 organization of 10. Nanga hiyo ndio kumra. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwoso. Ndio ndio kwa niĩ ndikwaria maũndũ maingĩ, no ndikwaga maũndũ matatũ kana mana ngũkorwo ngiuga kana ngũkorwo ngĩaria. Ũndũ wa mbere ngwenda kwaria ũhoro wĩgiĩ cancer, na hĩndĩ ĩrĩa ndagĩire rĩciria kana kwĩyũria mũno nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũmenyithanie atĩ cancer nĩ danger. Ndakorirwo ngĩyũria ciũria nyingĩ o nginyagia harĩa ndokire gũtuĩra matua ma atĩ ndikwenda kũmenya ũrĩa andũ mekuga, ũrĩa andũ megwĩka, no nĩ ngumĩra nĩgetha nyonanie cancer, onokorwo niĩ ndirĩ mũrwaru cancer, atĩ cancer nĩ ũgwati. Na nĩ ngwenda kũmwĩrĩra Jimmy Rongo na foundation yake ĩno tũkorwo tũkĩlaunch ũmũthĩ, nĩ ngũtigĩrĩra kana nĩ nguoya ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ foundation ĩno ti yakwa no nĩ itũ. Foundation ĩno wĩra ũrĩa ĩkũruta nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twarũa na mũrimũ wa cancer, nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twanyitana moko tũrĩ hamwe twahukia mũrimũ wa cancer. Ĩno coke cancer no ĩthire. Nĩ ngwenda kũria thirikari itũ ya bũrũri wa Kenya, ihinda nĩ ikinyu tuge cigana nĩ cigana tũnyitane twanĩrĩre mũrimũ wa cancer wĩta ũgwati bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa HIV yokire nĩ yanĩrĩirwo immediately, na hĩndĩ ĩrĩa yanĩrĩirwo gũkĩgĩa na ndawa na indo ingĩ cia kũhũthĩka kwĩgitĩra mũrimũ wa HIV. Nĩ ngwenda kũria president witũ nĩ etĩkĩre kwanĩrĩra mũrimũ ũyũ wa cancer wĩta ũgwati, na etĩkĩre kũruta watho atĩ ndawa cia cancer ikorwo cirĩ kuo. Na nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno tondũ no ũhotekeke. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũmwĩra nĩ kũrĩ andũ maraugaga Jimmy nĩ ahotwo na anakinyia mathaa marĩa atwĩrĩte 80. No cancer nĩ tũtarĩrio hospital-inĩ ĩno ũrĩa yũkaga ĩgeka. Cancer yũkaga ĩkanina mũciĩ ĩgatiga andũ matarĩ kĩndũ, na yanina mũrwaru no gũkua kuaga. Na ithe tiguo ũguo no taguo mũthenya wa hwaĩ kana ũmũthĩ rũcinĩ nyendire kũmuonia ũrĩa cancer ĩrigagĩrĩria. Koguo niĩ gũtirĩ mũndũ tũgũcindanaga nake, tũtiuma kĩhĩtahĩtano-inĩ na mũndũ. Niĩ nyuma kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kuonania ũrĩa cancer ĩngĩka, na nĩguo kuonania ũmũthĩ ũrĩa cancer ĩkaga wona yanyita mũndũ. No nĩ ngwenda kwanĩrĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ njuge atĩrĩrĩ, cancer ndĩgũtũhota. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkumĩra, nĩ mũkũnyona matũra-inĩ manyu hamwe na foundation ĩno yakwa, ngĩũka gũtigĩrĩra atĩ ũcio ũtũrĩte hingĩire nyũmba tondũ nĩ arwarire mũrimũ wa cancer akĩremwo nĩ kuuma, nĩ twoka twamũruta nyũmba na twamoria nĩ wa bata na twambĩrĩria kũmũteithia. Na nĩ ngwenda kũmwĩrĩra atĩrĩrĩ, through support yanyu na support ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩona kũhĩtũkĩra foundation ĩno, Eliza nĩ mũrata wakwa na twamenyanire tene, na nĩ njĩra kũmũhũrĩra thimũ na ndioĩ ũrĩa kwarĩ, no ngĩmwĩra ndiramuona tondũ nĩ ndathiĩte nginya kũmwetha wĩra-inĩ gwake, akĩnjĩra ndĩraigua wega.
na tondu murimu uria ndiraririria Mr. Karangu niguo uragia Eliza, ni ngwenda ona andu aria othe maranyona online na marathikiriria, ni ngwenda mundeithiririe nyambe nyonanie uria ndenda gwika na Eliza, uria ndenda gwika na cancer, nyonanie kuhitukira Eliza tondu ndio ararua nayo, na ni njui Eliza we niwe wina hinya wa kuhota murimu wa cancer, na twanyitana ni tukuhota murimu wa cancer. Andu aitu tutigaikare Misiri, rekei tuthie screen nigetha tuthie tumenyeke mĩĩrĩ itũ ũrĩa hana, na makiria athuri tondu muhirigo uyu witu mundu athiaga thibitari kana athiaga ni gutwarwo ona niehirwo, mutigetikire guikara mĩciĩ, rekei turwe na murimu uyu na kumenya mĩĩrĩ itũ. Thank you. So Ngai twamũrathime na mwĩke wega. May God bless you so much. Thank you. Thank you, Jimmy. Reverend Maina wa TC. Prophet Oka. Jimmy ni dago dikire na niĩ tondu ndĩ mwanake wa gũkũ Murang'a